Muthenya wa Jumatano thirikari mwaho wa wathani irokeirwo ni igoti ria maundu ma migunda na maria maturigiceirie rikirugamia kwa ihinda ikinya ria thirikari ria kuhingura mĩtĩ igethwo. Mucirithania AO Angote augite watho ni uheanitwo wa guteaniria watho wa kweheria mukana wa ũtemi wa mĩtitũ-inĩ na kwanjĩrĩria mũbango wa shamba system. Angote oho ni athite thirikari ndikaheane marua kana rutha rwa ugethi wa mĩtĩ rĩngĩ kinyagia cira uria uhanditwo ni kiama kia mawokiri bũrũri-inĩ LSK gigitetia gucokereria kwa ugethi wa mĩtĩ ugathikĩrĩrio tariki 14 mweri uyu. LSK igitetia itua ria thirikari yugite ati President William Ruto niwe waugite ũtemi wa mĩtĩ ni uninaga mbura. LSK ikauga gũĩtĩkĩria ugethi wa mĩtĩ gutina rumirira watho wa science, thirikari ndĩnoria woni wa mũingĩ. LSK ikauga ati thirikari ĩrĩ na mũbango wa kwanjĩrĩria shamba system na gũĩtĩkĩria ugethi wa mĩtĩ ni kuhinga uhandi wa mĩtĩ bilioni 15 iria President William Ruto eranĩire, mũrũgamo ũrĩa President areganĩte naguo. There has been concern, for example, on the lifting of the moratorium on tree harvesting. I want, for avoidance of doubt, that will not be an occasion to reverse our tree planting exercise. Thirikari kuhetukira ministry ya mĩtitũ yugite mũbango wa kweheria mukana ucio urakinyanĩirio thutha wa uthuthuria gutafanio gatagati-inĩ ka mwaka wa 2020 na 2022 uria wonanirie mĩtitũ-inĩ ya mũingĩ kuri na eka 64,247 cia mĩtĩ ibatie kugethwo na imwe ni mikuririru. We have hired an extra 1,500 forest officers, including wardens, to make sure that we take full charge of the exercise around our forests and to make sure that if we are harvesting trees because they are mature and they are commercial plantations, it is just that. Mĩtitũ ĩno ĩrĩ na mĩtĩ ya mĩthithinda, cypress, mĩtĩ ya faini na mĩbaũ, na kũringana na watho wa forestry wa mwaka wa 2016, mĩtĩ ya mĩfaini na cypress ibatie kugethwo o thutha wa mĩaka 25 kinyagia 30, na mĩbaũ ibatie kugethwo thutha wa mĩaka 15 kinyagia 20. The resources that we need in that space is going to be plowed back. In fact, there is no single coin that is going to come from commercial forestry and the harvest of commercial trees that's going to go outside, making sure that we drive our plan on 15 billion trees. Mĩtitũ ya mũingĩ nĩ ĩka 370,700, 658 na nĩ gĩcunjĩ kĩa 6 harĩ 100 kĩa ĩka milioni 3.2 cia mĩtitũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.